Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukirira gavana wa Bomet Isaac Ruto ni undu wa kuhitithia na kugayukania muingi wa kaunti ya Bomet. Kenya wameamua wanataka mabadiliko kwa sababu punda imechoka. Gwataniro ya NASA gutheremia kampeini ciayo nginyagia kaunti-ini ya Kericho na kuria Kenya mamanyite baru. I remember one day I was coming from school and I heard a hooting. Pipi. It was the friend of my father and he told me, Jerry, come I take you home. Shemania na Kezia Mugure kuma mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu no ni njorua ya marebeta na mathako ma ngerekano ona thengia ya gukorwo na miaka 78. Na ngathĩti ya People Daily gũkũngũĩra mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kũheanwo gũtarĩ marĩhi.